kiarĩ ho na kĩoririo nĩ timu ya Gachagua rĩrĩa mageririe gũtindĩkĩria kũria atĩrĩrĩ kũngĩgakinya mahinda gũkorwo itua rĩrĩ rĩanyu rĩgakorwo rĩ itua unconstitutional mũgeka atĩa angĩkorwo nĩ mũgũkorwo mwetĩkĩria obici ĩno ĩgĩe na mũndũ mahinda marĩa marĩkirie kweheria nyamũ itagwo conservative orders tondũ pano ĩno ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yacaragia nĩ yathagathagithirwo na gĩthagathago kĩa haraka ũtukũ thaa thita ĩkĩroka kũruta wĩra Saturday nĩgetha yũrage conservative orders ici nĩgetha mũndũ wĩtagwo Kindiki ehĩtithio tondũ order nĩ ciagirĩtie mũndũ wĩtagwo Kindiki gwĩka kũnyua muma na igoti rĩoigire na mũgambo mũnene atĩ gũtirĩ kĩndũ igoti watho nĩ watho igoti rĩkauga obici ũcio wĩkuo mahinda make mahĩtũke nĩ mahinda no kuma koima obici na ndigĩciria gwĩ kĩndũ tũkwarĩrĩria mũndũ wĩtagwo Kindiki anyuire muma nĩ ũndũ wa igoti kweheria conservative orders na jaji arĩa marĩ pano ĩyo nĩ mandĩkĩrĩrwo null and void koguo itua rĩrĩa rĩothe matuire nĩ null and void na tikĩruta wĩra thĩ ĩno ya Kenya gwĩcigua kwenya thuku agĩtwĩra atĩ kwĩ maũndũ mahĩtũka na mahinda rĩ in fact reke ngũyoro gũkũ watho ti William Ruto wathanaga ona akĩhũthagĩra gatiba reke ngwĩre gũkũ ithuothe nĩ watho kũinterpretwo nĩ igoti ti ithuĩ ũrĩa igoti rĩrĩtwĩra kũu nĩkuo tũrĩthiĩ na reke ngwĩre matirĩ na mbiri gũkĩra Supreme megũteng'era mathiĩ nginya Supreme ya mahĩtwo rĩa mũico yoga Kindiki akũre na gũkũra egũkũra thukwa kiuga atĩ mahĩtũka nĩ mahinda gũtirĩ kĩrũthe kĩu tondũ mũtego ũcio nĩguo matũtegete nĩgetha maingate Gachagua rungu rwa mbathi mecirĩtie mũndũ nĩ akua nĩ akĩriũka ũrenda gũcokia